Ngeithie muno utuko uyu mwega muroreri wa Kameme Tv gai kihoko kiri mwega kuria guothe ogikiri muthenya mwega muno makiria tariki 6 mweri wa mugwanja mwaka wa 2020 muthenya gwetereirwo na githethukoni ya Kenya kundu gutiganite wikigwa maundu ria mewikorwo wayukania horo wegie kurigiriria gutherema gwa COVID-19 na mikanire koretwo igathikitwo Omuthe twekorwo twikiona namba ya aria magikire na murimu uyu ni ongererekire na andu angi 100 ria 81 na kwa ihinda riri namba ya andu aria manyitetwo ni COVID-19 guku bururi ni kirugameire 867 na macio ni mamwe ma maria twikuhariirie muthenya wa umuthe na tutanathie na mbere kegoririkanie ndaito ya muthenya wa umuthe nigetha ugithie na mbere ututumira macokio maku ndaito ni weno aihugaga akiumithia nikigiki aihugaga akiumithia 21182 ni mwena wa ndumiriri nguhi mwena wa Facebook ni Kameme TV Kenya na kwa mwena wa Twitter ni @Kameme TV Kenya nikigiki keihugaga gikiumithia twaririe nenda citu ni ciakirikia gukihingurwo mwiroreri wa Kameme TV thie na mbere na kwaraniria hamwe na ithui na kwa ihinda riri reke twikorwo twikiingira thiini wa mohoro maitu twikimurika maria mayitinda magikihanika no mbere ndaya tumurike mamwe ma maria tukuhariirie Mukana wa kuma na kuigira kaunti ya Nairobi, Mombasa na Mandera kweherio. It's therefore a duty that you individually owe your fellow countrymen for coexisting with them. Mutongoria wa bururi kwira Kenya mari na itemi nene hari kwigitira gutherema kwa homa ya COVID-19. Huru ni kawega president na no ni ingihoya korwo ni mathaa manyihanyiha. Kenya kuruta mawoni matiganite thutha wa mikane mwe kweherio na kuregerio. Jetagono gari wa Kamau tugekire na wagaki wa muthoni reke tuigire thiini wa mohoro maitu mukana wa kuma kana kuigira kaunti ya Nairobi, Mombasa na Mandera ni weheririo thiini wa ndumiriri rekereirio ni mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta ona kuri uguo kuringana na president angikorwo wa Kenya matigokorwo na weigiririki na namba ya andu aria mari na homa ya COVID-19 ithie na mbere kwambatira thirikari ndegute marigu gucokia mikaneo yothe. Wanjiru wa Foro na riboti ino makiria. Riu muingi guku bururi-ini uri na wiyathi wa kuma kana kwingira kaunti ya Nairobi, kaunti ya Mombasa na kaunti ya Mandera iria irahingitwo kwa ihinda ria makiria ma mieri 3. Good afternoon everybody. Mukana uyu weheretio ni mutongoria wa bururi Uhuru Muigai wa Kenyatta guku akiheana mukana wa maundu mangithuka gukira uria mari. Mukana uyu waga gucokererio na ni ikinya ria mukinyo wothe uthingatithia mitaratara ya kuhurana na gutheremia murimu wa COVID-19. Mukana uyu ugithira utuku wa gukia umuthi thaa 10 cia kiroko. That the cessation of movement into and out of the Nairobi metropolitan area, Mombasa County and Mandera County that is currently in force shall lapse today or at 4 a.m. tomorrow, Tuesday the 7th of July, 2020. Itua ria kuhiga kaunti-ini ici ria kinyanirio thutha wa kuonekana iri ugwati munene hari gutambia murimu wa COVID-19 undu uria wacungiriirie gutharara kwa biacara nyingi na kwa muhiano guku kaunti-ini ya Nairobi kuona Kenya kuma ituri-ini itiganite ni kuo marahuragira biacara. According to experts and stakeholders, we have not yet met the irreducible minimum 100%. However, after further dialogue amongst them,
we have reached a reasonable level of preparedness across the country. Harĩ ũkui wa mũingĩ, ngari iria ciraumaga ituri-inĩ itiganĩte na gũthiĩ thabarĩ ndaya rĩu nĩ cigũcoka na kuma kũingĩra kaunti-inĩ ya Nairobi, gũkũ makĩheo mũkana no nginyanagia marũmĩrĩre mawatho marĩa magathĩkĩtwo na oho makorwo makĩhĩtũkio nĩ Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ na Ministry ya ũkui. Into and out of areas previously under cessation of movement restrictions without the public transport providers being compliant with all protocols developed by the Ministry of Health. To operate public service vehicles, the operators will require mandatory certification from the Ministry of Health in consultation with the Ministry of Transport. Wagatatu kiumia tũkĩte tarĩki 15 ũkui wa ndege gũkũ bũrũri-inĩ nĩ gũkorwo ũgĩcokereria naguo tarĩki 1 mweri wa kanana thabarĩ cia ndege kuma gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri nĩ gũkorwo nacio igĩcokereria rungu rwa mĩtaratara ĩrĩa kũgathĩkwo nĩ mĩtaratara ya kĩmabũrũri. That local air travel within the territory of the Republic of Kenya shall resume effective Wednesday, the 15th of July, 2020, and again in strict conformity with all applicable guidelines and protocols from both the Ministry of Health and our civil aviation authorities. No ona gũkĩrĩ ũguo mũtongoria wa bũrũri nĩ ikĩtie rĩtana kũrĩ ya Kenya gũkorwo makĩrũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa ĩrutĩtwo nĩ thirikari, akiuga ihinda-inĩ rĩa thikũ 21 thirikari nĩ ĩgũkorwo ĩgĩthũrima ũrĩa mũrimũ ũyũ ũrathiĩ thutha wa kũhingũra mĩkana ĩno, agĩikia rĩtana kũrĩ mũndũ o wothe kwĩmenyerera. Should the situation deteriorate and pose a challenge to our health infrastructure, we will have to revert back to lockdown. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Forum. Mũrĩ na wĩyathi wa kũingĩra thĩinĩ wa kaunti oro yothe nginya iria tũrahingĩte, no mũririkane nĩ wĩigĩrĩrĩki waku we gũtigĩrĩra atĩ nĩ wegitĩra na kũgitĩra andũ akũrũ thĩinĩ wa matũũra matiganĩte. Ĩno ti mĩario yakwa, ĩndĩ nĩ mĩario ya mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta akĩrekereria ndũmĩrĩri ĩgiĩ kũregeria ĩmwe ya mĩkana ĩrĩa ĩkoretwo ĩgathĩkĩtwo gũkũ bũrũri-inĩ ya kũhĩtana na COVID-19. Ũndũ ũyũ ũkiuga rĩu mũbira ndũrĩ moko-inĩ ma thirikari, ĩndĩ ũrĩ moko-inĩ maku we wĩta Mũkenya. Ndũmĩrĩri ya mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta ũmũthĩ ĩgwetereirwo na gĩthethũko kĩnene nĩ ya Kenya kuma kona ciothe, kuona kana ĩmwe ya mĩkwa ĩrĩa ĩkoretwo ĩmohete nĩ kũregerio. Na rĩrĩa President Uhuru Kenyatta anĩrĩirie andũ marĩ na wĩyathi wa gũkĩrania kaunti ciothe gũkũ bũrũri-inĩ hatarĩ mĩhĩngo yothe, mũingĩ waitĩka kũndũ gũtiganĩte gũkũngũĩra, na ici nĩ imwe cia mbica iria ikuonekanaga gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi. Ica ikuhĩ bũrũri ũkoretwo ũkĩandĩkithia namba nene ya arwaru a COVID-19 na nĩ kũrakoretwo na kĩriga kĩnene kĩgiĩ kana bũrũri nĩ ũkũhingũrwo kana ca, na kũrĩ aingĩ itua rĩa thirikari rĩa kũhingũra mĩhaka rĩmakorire materĩgĩrĩire. Lakini kama tutafaulu kama nchi, tutafaulu kwa sababu kila mmoja wetu, mdogo ama mkubwa, mtoto hata mzee, mama ama baba, tutafaulu tukiwa kila mmoja wetu atachukua jukumu lake kibinafsi. Naona thengia wa atĩ ĩmwe ya mĩkanĩrĩra gathĩkĩtwo nĩ nyihanyihirio, mũrigo rĩu ũrĩ cianda-inĩ cia Kenya harĩ gũtigĩrĩra mũrimũ ũyũ ndũnatherema. President akiuga wona arwaru a corona mongerereka, thirikari ndĩgũte marĩgu gũcokia mĩkana ĩno yothe. It is a civic duty to defend and protect yourself, your family, and the environment that nurtures you. Maya magĩthiaga na mbere, kĩũria kĩnene nĩ kana kaunti nĩ ciĩharĩirie
kũngĩtuĩka atĩ mũrimũ ũyũ nĩ ũgũtamba makĩria. Na nja ya kĩũria gĩkĩ nĩ aca nĩ amũgũkinyĩria rĩu kũrĩ na kaunti itarĩ irakinya ithabu rĩa itanda 300 na macini ingĩ cia gũthaitĩra arwaru a mũrimũ ũyũ wa COVID-19. Ũngĩrora thibitarĩ iria twĩ nacio thĩinĩ wa Ruiru na Juja nĩ tũ dispensary tũtirĩ tũragĩa na ona gĩtanda kĩmwe kĩngĩkoma mũrwaru wa COVID. I encourage all Kenyans to consider delaying non-essential up-country travel. But again, that is voluntary. Thirikari ĩkoretwo ĩkwamĩte magomano-inĩ ma njĩra harĩ gũcagũra gatagatĩ ga ũtonga wa bũrũri na kũgitĩra mũingĩ kumana na mũrimũ ũyũ wa COVID-19. Ũmũthĩ magĩthamba moko na kuga rĩu nĩ handũ ha Kenya kwĩgitĩra kuona gũtirĩ hĩndĩ thirikari ĩngĩrũmĩra andũ kũrĩa marĩ kũnyabara kana nĩ maregitĩra. It is a civic duty to defend and protect yourself, your family, and the environment that nurtures you. Rĩu kĩũria kĩnene nĩ kana hihi a Kenya nĩ megũkorwo na wĩigĩrĩrĩki thutha wa wĩyathi wa ũmũthĩ kuona na rĩrĩa mĩkanero ĩrarĩ-ho andũ no marathiaga mũgarũ nayo. Twasikia watu wakisema hii ugonjwa si ugonjwa wa kweli kwa sababu mtu hajui, mtu sio kitu unaweza kushika ama kuona, na wengi ambao wanaopata wanapona, ni kweli. Lakini nataka niwaambie ya kwamba pia idadi ambao wanapata huu ugonjwa na wamelazwa katika mahospitali mbali katika taifa letu, idadi yao pia yaendelea kupanda. Na nja ya ciũria ici ĩkoneka thutha wa thikũ 21 rĩrĩa thirikari ĩgakorwo ĩgĩtua itua rĩa kana nĩ megũcokia mĩkana ĩreheririo ũmũthĩ kana ca. Nĩ matua magĩkĩamũkĩrirwo na moko merĩ nĩ a Kenya kũndũ gũtiganĩte, ona gũtuĩka kwa ihinda rĩrĩ twĩtĩkĩrie twĩkĩrie tũgĩcokire no ũkorwo ĩkĩmenya mamwe ma marĩa matanarũgamio na kũrĩ maũndũ megũkorwo magĩthiĩ nginyagia thikũ ingĩ 30 tũgĩcoka nĩ ũkorwo ĩkĩmenya maũndũ macio nĩ marĩkũ. No kwa ihinda rĩrĩ twamũkĩre ikundo rĩa maĩ tũracokereria. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Last week ilikuwa noma. Jumatatu tuliuzia Catherine Willeta bidhaa 3 kwa shilingi 470. Jumanne tuliuzia Benson Murigi Waiti bidhaa 3 zingine kwa shilingi 172 pekee. Na Alhamisi tuliuzia Awor Hawala zaidi ya bidhaa 11 kwa shilingi 438. Na Ijumaa tuliuzia Pascal Buhuru Mutuli kwa shilingi 666. Usingoje, weka bidi yako leo uboreshe wiki yako. Tembelea tovuti howlow.co.ke ama paybill number 777892. Kwa account number weka bidi yako halafu KTV. Harakisha, tuma shilingi 20 sasa. Auction inafunga hivi karibuni. How low can you go? Drawer runners, clippings, chrome pipes na genyi. Aya no all distributors are taps na indo cia mai kuma kambuni ihotanire ya lari. Deliveries ni fururi mogima macererekario Bangi Light Industries Kamunda Road akuina petrol station ya Shell. Namba ni 0791889470 kana 0710752771 kana website www.supercoatinvestment.co.ke. Supercoat Investment Limited for legendary performance. When the world changed, it made us go back to the simple joys and love the little things even more, like serving up your best, eating together, and sharing more. Now, we'll take nothing for granted and always remember to taste the simple joys. Coca-Cola. Taste the simple joys. Maya ni mohoro ma Kameme TV.
nä twagicokereria oro ringi nä ikereka ria keri thengi muno makiria ni gutwarana hamwe na ithio tutanathie na mbere tugikiri na ndai mwiroreri wa Kameme TV reke nguririkanie nigetha twikorwo twikimurika mamwe ma macokio maku na ndai itu ni weno aihugaga akiumithia niki giki kuri go mwena wa Facebook mundu gwitwo Recho Macharia ikiuga anja ni tauro thengi muno makiria MC Jimmy Washege anja ni Saviet kana tauro thengi muno makiria. Aya mundu gwitwo Diki wa Gatanga aikiuga anja ni mutegi wa thamaki. Haya mundu gwitwo Msoka Mam kuma kurio go mwena wa Kariobangi aikiuga anja ni gatambaya thengi muno makiria. Ni mundu gwitwo Consolata wa Mwea kuma kurio go mwena wa Thika thengi muno makiria ni undu wa ndumiriri yaku Esther Karanja kuma gwa Kairo aikiuga anja ni tauro ntowethie na mbere ikimurika anja yaku no kwa hinda riri reke turunye ciĩgie githomo na mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta ni athete ministry ya githomo manyitanire na nyiti itemi ngũrani thĩinĩ wa rũhonge rwa githomo no gima wa mwĩrĩ manĩrĩre kĩng'ang'a-inĩ karenda njerũ ya githomo ya mwaka wa 2020 gũkinyiria muthenya wa rũciũ. Ndũmĩrĩri ya minister wa githomo Professor George Magoha muthenya wa rũciũ ni etereirwo na njĩra nene ya Kenya kuona ndeto ĩgiĩ githomo nĩ ikoretwo ĩrigicĩte andũ aingĩ gũkũ bũrũri-inĩ na gũtumũra kĩriga kĩnene. Mũirũrĩ wa Kang'ara na riboti ĩno makiria. Aciari megwetereire na hĩkĩkĩ ndũmĩrĩri ya mũtongoria wa bũrũri Uhuru Muigai wa Kenyatta makienda kũmenya mũbango wa thirikari wĩgiĩ gũcokereria kwa mathomo gũkũ bũrũri-inĩ marĩa marũgamirio kumana na hahũ ya kĩng'ũki gĩa COVID-19. Good afternoon everybody. Na rĩrĩa mũtongoria wa bũrũri ambĩrĩirie kũrekereria ndũmĩrĩri yake mathaa-inĩ ma thaa 7 cia mĩaraho, aciari megũtegete matũ mao ta mbawa nĩguo mamenye ũrĩa thimũ ĩno ya gũcokereria kwa mathomo ĩgũthimũrwo. Ona kũrĩ ũguo gũkinyanĩrio gwa itua rĩrĩ kũronekana kũritũhĩra thirikari na njĩra nene amu president oire kanya gaka gwatha ministry ya githomo ũnyitanĩri-inĩ na nyiti itemi angĩ yanĩrĩre karenda njerũ ya mathomo ya mwaka wa 2022 gũgĩkinyĩria muthenya wa rũciũ. That following consultations with stakeholders in the education sector and cognizant of the surge in the rate of infections across the country, the Ministry of Education shall jointly, with all the stakeholders in the sector, today, but no later than tomorrow, notify the public on the resumption of the 2020 academic calendar for basic education as well as tertiary institutions. Na kuona thirikari ikinyĩrĩirie wona kanitha ciahingũrwo ciana cia thĩ wa mĩaka 13 itirĩtĩkagĩrio kũnyitanĩra na etĩkia arĩa angĩ igongona-inĩ rĩa mahoya. Rĩu kĩũria kĩnene nĩ kana thukuru cia mũthingi nĩ ikũhingũrwo amu ciana nyingĩ cia thukuru ici itikoragwo ikinyĩtie mĩaka ĩno. That Sunday schools and madrasas shall continue to remain suspended until further notice, and in-person worship shall not include congregants under the age of 13. Angĩkorwo mathomo nĩ megũcokereria, ministry ya ũgima wa mwĩrĩ yendekithĩtio kĩrathi gĩgakoragwo na gatagatĩ ka arutwo 15 na arutwo 20 arĩa mabatiĩ gũkorwo mehumbĩte irembeko cia gũkunĩka kanua na maniũrũ gatagatĩ-inĩ ka mĩtaratara ĩngĩ. Kujinunulia maski kama mzazi akiambiwa anunulie watoto akona watoto labda 4 5 hataweza kwa sababu chakula nyumbani ni gumu, tena ikiongezwa ni maski ati kununua itakuwa tena gumu zaidi. Ũritũ wa gũkinyanĩria mĩtaratara ĩno nĩguo ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩagithia toro maabitha ministry ya githomo kũrĩa nakuo aciari makoretwo magĩkinyĩrĩria matiĩharĩirie kũrekereria ciana ciao icoke thukuru mbere ya mĩtaratara ĩyo yothe ĩthingatithĩtio. Kwa shule za public watoto ni wengi zaidi, hata kwa darasa moja unakuta darasa ni kadogo na watoto wamefinyana kabisa. Kama kwa kiti moja wanakaa watoto 3, kuweka social distance itakuwa gumu sana. Maya mokite thutha wa minister wa githomo Professor George Magoha
kuga no mũhaka arutani othe mathimwo mũrimũ wa COVID-19 mbere ya metĩkĩrio gũcoka thukuru nĩguo gũtigĩrĩra arutwo matirĩ ũgwati-inĩ o wothe. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũirũrĩ wa Kang'ara. Nĩ kĩriga gĩkoretwo gĩthiũrũrũkĩte meciria ma arutani aingĩ o ũndũ ũmwe na Akenya na aciari na oho arutwo kũndũ gũtiganĩte. Na mũthenya wa rũciũ tũragĩtanya ndũmĩrĩri ya Minister wa Gĩthomo Professor George Magoha gũtokĩota wĩkorwo na mwerekera mwerũ kuma mũthenya wa rũciũ. Na kwa ihinda rĩrĩ mũroreri wa Kameme TV reke ngũtware thĩinĩ wa kaunti itiganĩte twĩkĩmũrĩka mamwe ma mawoni marĩa Akenya marekereirie thutha wa ĩmwe ya mĩkana kuregerio ni mũtongoria wa bũrũri tũhiũke thĩinĩ wa kaunti itiganĩte. Kwa ile hatua ambayo mzee kiongozi wa nchi amechukua, mimi naipongeza. Sababu ni kuwa ilikuwa imedhuru wengi mno ambao hawana mapato kamili. Kufungua zile counties ambazo zilikuwa na shida haimaanishi amefungua nchi watu wakusanyike kwa mikutano ama kwa mkusanyiko ya aina hiyo. Amefungua tu ili kwamba mtu akiwa na uwezo wa kutoka penye anafanya kazi na anaishi hapa Nairobi tuseme na anakaa upande ya Western, anaweza safiri akaenda akachukua chakula akarudi na akaendelea na maisha ya kawaida. Fungua Nairobi ni sawa kwa sababu Wakenya wanaumia. Ingawaje iko na negative impact kwa sababu utapata saa hii watu wengi watataka waende mashambani, na vile tunajua kuna wazee na watu wale ambao wako na ugonjwa tofauti tofauti. Uhuru nĩ eka wega president, na no niĩ nĩ ingĩhoya korwo nĩ mathaa manyihanyiha marĩa ma hwaĩ-inĩ tondũ kuma rĩrĩa mathaa macio mongereirwo nĩguo mũrimũ witũ wongererekire. Ahingũra ta kaunti ũguo niĩ ndirendaga ahingũre tondũ andũ aingĩ nĩ megũthiĩ icagi-inĩ na arĩa mararĩ icagi-inĩ moke na nĩ mekũgwatia andũ akũrũ mũno tondũ icagi-inĩ andũ arĩa aingĩ nĩ akũrũ. Then ũhoro wa kanitha no njuge niĩ ndakena tondũ nĩ tũikarĩte mũno mũciĩ tũtegũthiĩ kanitha. Na ũhoro wa economy nĩ gũthiĩ economy ĩrathiĩte thĩ mũno na gwĩciria thaa ici nĩ gũthiĩ stabilizete. Ilikuwa tumefinyika zaidi upande ya hii lockdown ya president hii. Ilikuwa imetuumiza sana. Lakini sasa hii at least tuko sawa. Vile amesema ya kwamba kesho kila mtu atakuwa na huru wake. Hutete muno andu matirahotaga kuruta wira, andu mainukaga tene, andu ni marariraga muno. Riu mwena-inĩ wa andu a biacara ni ndona ni makena muno, no uria mahoya mahote kuzingatia maundu mothe ma gwithamba moko, social distance, maundu mau mothe niguo andu tutikanjiria kuona ikuo. Biacara citũ nĩ ikota guthii na mbere wega tondu tukuhingũrĩrwo uhoro wa waru, mbembe, mboga na kila kitu. Koguo itua rĩa mũthamaki wa bũrũri President Uhuru Muigai Kenyatta nĩ rĩatũkenia tuhana aikari a tauni ĩno ya Nyahururu. Biacara citũ nĩ ikwanjia kwarahuka, tũkũhota gũthiaga Nairobi na tũkauma na tũkarehera andũ a Nyahururu indo cia iria marabatara tondũ andũ already gũtirĩ kĩndũ marahota kwendia kana kũgũra nĩ tondũ kũrarĩ kũhinge. Rais amefanya kufungua makanisa ama mahali pa kuabudu. Licha ya kuwa kuna changamoto itashinda wengine wetu wengi, ile restriction tu imewekwa yenye ninajua lazima ata review ni hiyo kusema watu kuanzia miaka 58, maana mabisho wengi ni zaidi ya hiyo miaka. Na ukorona tukihinguragirwo makanitha turi ona guoya tutikwamba guthie tukwamba kuruthiriria ni tondu turi ona kimako ni uria bururi uhana. Tukuria twitikire kuringana na uria mutongoria wa bururi arauga ciana icio tondu itihinguriirwo twitikire cikare micii kuringana na uria kwagiriire. Na ndacokia ngatho muno ni tondu wa muthamaki kuhingura makanitha na turahoya ati atungatiri yothe haria muri uguo twerwo mubuate ni tondu wa afya yanyu na ashirika aria mwi nao. Tukuhota tondu as long as ni tukoya mathaa manini aya cionge makoya ni tukuhota kuki. Tushukuru, tutarudi kwa kanisa na turudi watu wadogo, hata tukiweka intervals watu waende leo 15 saa hii 15 wanawa kuomba, sio mpaka ati mside huku mkiomba. Hapana, tugawanye watu waende kidogo kidogo,
lakini tuone hiyo nafasi tumepewa tumeitumia vilivyo. Ni mawoni matiganite ma Kenya kuma kaunti itiganite magithina mbere wekirekereria mawoni mao makigemeni na ndumiriri ya president muthenya wa umuthi na wekinyeria hau nitwarekia gucururia mashuka maitu ma mohoro maitu ma matura-ini iri thaa ithatu tugucokora ringi thini wa mutamburuko wa mohoro no tutana kiumagara tugikire na ndai nguririkanie nitho twikorwo twikimurika macokio maku na ndaito ni weno aihugaga akiumithia ni kigiki ndai huthu muno makiria kuri mwena wa Facebook mundu gwetwo Winnie Nyambura aikiuga ruiro kwa mudi atugikire theinie no ngari ya Janet Tauro. Haya, Princess Diana aikiuga kaune kahuthu muno a Janet Tauro. Mundu gwetwo Joy Esther thegio muno makiria Emi Moash. Haya, Magdalene Gatia aikiuga a Janet Tauro no ngari ni ngatho. Mundu gwetwo Richard Kiragom Chelsea thegio muno makiria Caroline Kamau aikiuga Janet Tauro. Mundu gwetwo Steve Ngene aikiuga a Janet Tauro. Maina Francis Karish aikiuga no ngari ya Janet Tauro. Peter Mwagi aikiuga a Janet Gashifu. Haya, thegio muno makiria Karugo Jogoro aikiuga no ngari wa Kamau wa Janet Tauro thegio muno makiria kuma kwa Michael. Na mundu gwetwo Haya, mundu gwetwo Diki wa Gatanga aikiuga aja ni mutegi wa thamaki Gikundo Gundo kuma kurego mwena wa Bahati na Ikuru aikiuga aja ni gambuti. Thegio muno makiria tuyitikagira aja ciothe tondu muthia ni wikimenyaga aja iria igikiriyo. Mundu gwetwo Moses Wapi kuma kurego mwena wa Saika ni ngatho muno makiria. Haya, twikimurikeshia muthithekero mathaa mako ni makiinikirira Samuel Kigamba mwene Garariga ikiuga aja ni mukanda. Jeff Muna Njugush thegio muno makiria kuma kurego mwena wa Soweto. Na mundu wetwo Isaia ni ngatho muno makiria. Jose Karani aikiuga aja ni Tauro ni ngatho. Mundu gwetwo Lois Goge kuma kurego Kenyatta Barracks na Kagenyi Mari kuma Sharagitanya Darwa aikiuga aja ni Tauro. Peter Winston Masharia thegio muno makiria aja ni Tauro ndero mathaa mako ni makiinikirira aja itu muthenya wa umuthi ni iriku na ni aja andu aingi magikimenya aihugaga kiumithia ni kikiu. Aja ni Tauro agikorwo aikiandika Tauro karamu gatune igana kwa igana thegio muno makiria. Gitagwo no ngari wa Kamau tumana wa gaki wa muthoni thaa ithatu kariki ni orogaka.